Itũũra-inĩ rĩa Gathaitĩ nĩkuo honge iria ikuruhanĩtio na waki wa ndemu ya Ndarugutu ikũharĩrĩirie mũcemanio na aikari arĩa mahutĩtio arĩ o ta njĩra ya kũgeria kũhorohia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka mũingĩ na thirikari. Mũgarũ na itanya rĩa thirikari, mũcemanio woya mwerekero ũngĩ O mwaria kuma mwena wa thirikari akiugĩrĩrio nĩ mũingĩ, njikanĩrio ya mĩario yatindia mũnini wa county commissioner wa gĩcigo gĩkĩ na ihinda iritũ akĩgeria kũhoreria mũingĩ ũrĩa uma na matũkũya. Thutha wa kũremwo kũiguithania, thirikari yoya moko na igũrũ na gwĩtĩkĩria mũingĩ wĩitũrũre, o mwaria agĩũkĩrĩra thirikari nĩ kũmakungĩria wara ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra ĩno, makĩĩhĩta Karũthũ wa Mbiri tabarĩra ĩno ndĩgwakwo. Tũtirenda ndemu gũkũ na tũtiharĩrĩirie kuma gũkũ tũtiragĩa na mĩgũnda itũ na tũtirĩ kũndũ kũngĩ kuonete gwa gũthiĩ. Ona rĩu rĩ haha tũtirĩ tũrarĩo agenda aca na gũtirĩ mũcemanio wĩkagwo ũtarĩ agenda na tũkoima agenda namba wani okorwo nĩ harĩ tũgathiĩ tu no korwo harĩ ũndũ ũngĩ na ithuĩ tũkuongerera rĩ tũgeka atĩa tũkongerera ũguo nĩguo mũcemanio kawaida ũthiaga. Marĩ na matũkũya maingĩ, aikari merĩte thirikari yake tabarĩra ĩno itũũra-inĩ rĩa Komo mwena wa Thĩka kana mũtitũ-inĩ, makĩhinyĩrĩria gũthamio kwao kwaya kũrehe ng'aragu bũrũri-inĩ, amu matũũra marĩa mahutie nĩmo moĩkaine na ũkũria mũnene wa mananathi, makorobia o ũndũ ũmwe na marigũ. Mwakianagia atĩrĩrĩ tumaga na ite na andũ a Gathaitĩ na Gĩthũngũni na Ndeigũ na nĩmetĩke. Tukarĩma mĩkorobia, tukarĩma kahũa, tukarĩma nginya ngandania, nginya marigũ marĩa kana irigũ rĩrĩa rĩ bata riumaga gũkũ gwitũ. Koguo nĩ twarega ũhoro wa ndemu. Thĩinĩ wa Gatũndũ North tiga area ĩyo ĩkũraga mananathi ona marigũ na mĩkorobia, area ĩyo ĩrenda kwenjwo ndemu ĩroka gũthũkia mĩgũnda itũ, mĩgũnda ĩrĩa tũhandaga mananathi, tũkahanda mĩkorobia na tũkahanda indo ingĩ. Tũiga tũtikwenda gũkona rĩngĩ andũ acio magĩũka gũtwĩra ũhoro wa maĩ, tũtikwenda ũhoro wa maĩ wa ndemu gũkũ gwitũ. Nĩ mathiĩ magake mũtitũ kana mageke na gũkũ Komo. Nĩ tuonete andũ a Karĩmĩnũ ũrĩa marĩte thĩna. Kwaga ũiguano gatagatĩ ka mũingĩ na maabitha a thirikari arĩa megwĩkinyĩtie gũcũngĩrĩirie mũcemanio ũyũ kũrũgamĩra gatagatĩ, aikari magĩatha mũhunjia wao kũrĩkia na mahoya, rwĩmbo rũrũ rwa kũhinga mũcemanio rũkĩoneka kuma ngoro-inĩ ciao. Thirikari ĩkoretwo na ihinda iritũ rĩa kũgeria kũiguithia mũingĩ gwĩtĩkĩria ndemu ya Ndarugutu yakwo, tabarĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo kuongerera ũtambia wa maĩ Kiambu na Nairobi. O rĩngĩ aikari a gũkũ mahinyĩrĩirie thirikari o matikwenda ndemu, makiuga matikwenda kũgererio gacĩra karĩa aikari a Karĩmĩnũ magereirio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Gathaitĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.